that a living word kiugo kia mwathani ariria agigikira haha nigetha gicenjie miturire itu nigetha kirugamie miturire itu no tutigakioga tari historia. Bwana Yesu asiwe sana. Niria kiugo kiki kia Ngai twagithoma tari history, niria kiugo kiki kia Ngai twagithoma hata ino horo wa fairness, kiugo giki tikiruta wira thiini wa muturire wa mundu. Mwathani arogocwo. Ndaiguaga andu angĩ tene makiuga ati nigetha mundu ndakarote muno akomagire Bible ikahana tari muto na ha thutha. Bwana Yesu asiwe sana. Irio ungiaga guciria itingĩkorwo ino teithio thiini waku. Mwathani arogocwo. Ndio kana wanathie thibitari. Rĩrĩa mũndũ athiĩ thibitari harĩ maũndũ merĩ onaga arwaru namo. Hĩndĩ ya mũndũ athiĩ thibitari worio nĩ mũndũ kana nĩ uma kuona ng'ania nĩ ũkaga na riboti. Bwana Yesu asiwe sana. Ũkaga na riboti ya maũndũ maita merĩ. Kana mũndũ ũcio nĩ mwega kana mũndũ ũcio nĩ mũhinyĩrĩrĩku. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa wanoiga ũhoro wa mũndũ ũcio nĩ mũhinyĩrĩrĩku, mũndũ ũcio wera ũhoro wa mũndũ ũcio nĩ akũragia kĩũria, akũragia mũndũ ũcio nĩ ararĩa. Mwathani arogocwo. Ũkamwĩra mũndũ ũcio ndararĩa tondu ũhoro wa kũhinyĩrĩka kwa mũndũ nĩ ũngĩkorwo thĩinĩ waku ndũrarĩa. Mwathani arogocwo. No angĩkorwo arĩ na rithe witũ, when the church rĩrĩa kanitha ĩgwĩtĩkĩra kũrĩa mũgate wa muoyo, noguo kanitha ĩgũkũra na nĩguo kanitha ĩgũkorwo na kĩũga kĩnene na nĩguo kuhota mipango kuhota kuhurana na shaitani. Bwana Yesu asiwe sana. To shaitani ti waira ari na rithe witũ. Shaitani ti kahĩ. Mwathani arogocwo. Njigua andu aingĩ angĩ makiuga atĩ nĩmekũmũhũra mateke atĩ watachapa mateke. Ngai nĩguo nĩ ũrĩmbũrũrĩkũ mũndũ ũcio araina. Bwana Yesu asiwe sana. Huyu jamaa si wa jana bwana. Aiko nĩ arahota kuoya Yesu Kristo athi kũmũtwara handũ kĩrĩma igũrũ. Mũndũ ũcio ti wa ira. Koguo rĩ akĩbatara gũkora mũndũ ũrĩte. Na nikio kiratuma wone each and every day ni turagwa o muthenya ni tondu tutire na hinya tondu kiugo kia Ngai gitire thiini witu, kiugo kia Ngai tutikirite wega naguo hinya wa Ngai waga thiini witu no muhaka tugathie tukigwa o muthenya. Bwana Yesu asiwe sana. No mundu wothe uriaga wega na nikio mugikuigire kiburi kirumangi gitiumagia rua. Mwathani arogocwo. Tuwe watu wa kukura neno, tufundithie kuria kiugo each and every day. Twehere technology tote wenda maundu maku mothe mahingĩca nenda ici ni technology ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asiwe sana. Even ona gũkĩhunjio ũkoraga mũndũ arĩ o technology-inĩ, ona rĩrĩa kiugo kia Ngai kĩrario unakuta mtu akio katika teknolojia. Bwana Yesu asiwe sana. Rĩu nĩ tũrakĩbatara na rithe witũ ũhoro wa gũcenjia. Ndikũra kũmũnogia mũno nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani nĩekĩte ngoro yakwa wega. Niĩ ndiwa matua ũndũ ũmwe ngamenya uhoro wa muoyo ndi uhoro wa guthangania, ni uhoro wa kurugama injiri-inĩ wega, kurugama na maguru wega, kwa kurugama na maguru mandanga. Bwana Yesu asiwe sana. Ati ndũngĩtarwo we ũngĩgera mwena ũrĩkũ. Andũ arĩa mageragĩra rũthingo igũrũ ndũngĩmenya mũndũ ũcio akorwo mwena ũrĩa kana ekũgwa mwena ũyũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ni vyema tuweze kutangaza injili, tuweze kujitangaza vyema ndiposa tuweze kueleweka vyema. Mwathani arogocwo. Tondu ugwati munene mo ari na rithe witu ingĩkorwo ndiramenyeka ndi mwena ũrĩkũ na ĩkorwo ndũramenyeka wĩ mwena ũrĩkũ no kuga tu. Bwana Yesu asiwe sana. O kuga tu ati Mwathani arogocwo. Na sijui anasifiwa na njia gani, sijui kama ni Mungu gani niko naye, lakini tunataka kuwa na yule Mungu ambaye ni mtakatifu. Tuthie na njĩra ciake, turie kiugo kia Mwathani nigetha tuhote gutoria bara iria ĩ mbere itu. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kanitha wa muthenya wa ũmũthĩ twage gwĩ compromise. Ũguo nĩ kuuga atĩ na Gĩkũyũ Kamande. Kora wa maitha he mundu ungi aturie mundu ungi ni arahenia mwalimu. Tuna the church of today kwaga gwe compromise. Aja na kiugo kĩngĩ thũkĩrega nĩkĩarema compromise ni kuiguithania. Kwa kuiguithania. So the problem of the church of today ni kuiguithania na thĩ. Bwana Yesu asiwe sana. Lakini ile kanisa ya kwanza, ile kanisa ya mitume matia compromise na maundu. Mwathani arogocwo. Na nikio injiri iyo itukinyeire. Even na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nigetha injiri iyo ĩhote gũkinyĩra andũ arĩa angĩ twage gwĩ compromise.
Nitwanyitana riu ndathirukia ndeto wega nyina wa boys nigetha kanitha tondu kanitha watumwo kiuke gikiugite ndu compromise na maundu nikio kanitha ucio waciarire ithui ni na ithui turakibatara kwa gwi compromise nigetha na tukire andu aingi thini wa thamaki-ini. Bwana Yesu asiwe sana. Ni tondu riria tuguthi na mbere na gwi compromise ona twahunjia injili hana atia ijiro ndigarura andu. Bwana Yesu asiwe sana. Kwa sababu sisi wenyewe tumeshindwa na kujibidua, tumeshindwa na kubadilika. Hata wakati ambaye tutakuwa tukinena, hata wakati ule tutakuwa tukitembea, sababu tumejicompromise with things. Bwana Yesu asiwe sana. Tutikota kurehe andu thiini wa thamaki-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndio tuthome thiini wa Danieli 3. Danieli 3. Tuthome ciugo ci hau. Guthii ngirugarugaga mistari fulani. Atire muthamaki ucio ti Nebukadnezaro nio bithirie muhianano wa thahabu naguo uraihu waguo wari mikono 60 ona wa kwarana kwaguo kwari mikono 6 nake akiuhandithia weru wa ndura kuu bururi wa Babiloni. Bwana Yesu asiwe sana. Nituna mundu wetagwo muthamaki wetagwo Nebukadnezaro. Muthamaki wetagwo Nebukadnezaro ni changes yendaga gucenjia. Ngai uria wahoyagwo ni tondu ni areheirwo iundu na maundu ati ni kuri andu mokite thiini wa Babiloni hindi ria Babiloni mendaga andu aria ogi thiini wa Israeli moke nigetha mahote gutungata thiini wa uthamaki wa Nebukadnezaro. Nebukadnezaro nake akireherwo ugi ungi ni andu ni tondu hindi andu aya mokire Ameshaki na Shadraka na Abednego all that teams niria mokire na magitwarwo thiini wa kumenya maundu mothe ma Babylonians nigetha mahote kuikira thiini wa thamaki wa Nebukadnezaro. Kiuke Ngai kiugite atiriri na wandu aria makuhiriirie Nebukadnezaro ni magite na maundu metagwo jealousy. Mwathani arogocwo. Na riria magire na maundu ma jealousy kiuke Ngai kiugite atiriri no magithii makimutara makimura muthamaki witu ni tungikuhoya na ari korwo wathondeka undu ungihota gucenjia andu aya nigetha tondu mendaga andu amehere thiini wa itaini iria mahetwo thiini wona ni uria mahetwo nigetha Babylonians o yenyewe mahote kunyitira uthamaki wao tondu andu ani marigire ni maremagwo mangihota kumahota atia mangihota kumeka atia. Ona ithu muthenya wa umuthi muna mwara wa ithe witu ona shaitani rira ndetikina rira wetikirie atwaranaga nawe o muthenya. Bwana Yesu asiwe sana. Na ni waigure nyamu ira yetagwo hiti turarire urathi uguo yona ta guoko gwaku gukugwa. Bwana Yesu asiwe sana. Koguo turaga yumana nawe na thutha igiciria guoko kunde kuhandirirwo ati handu gukinya nigetha kugwe nigetha ituke ya kwirira. Even today ona mushaitani ona muthenya wa umuthi aturaga tumaga thutha o muthenya akirora tu nigetha one kugwa gwitu. Na no ndona makwiririe Nebukadnezaro ni magire na uhoro wa bara nigetha mahote gutoria andu ametagwo Nebukadnezaro na andu aria mamurigiceirie nigetha mahote gutoria andu aya a Ngai. Mwathani arogocwo. No kiuke kiruga atiriri na hindi iria muthamaki oigire muhianano uhote guthondekwo na nigetha naguo uthie ukahandwo handu nigetha andu othe riria kwahurwo ngengere kana riria kwahurwo turumbeta nigetha mahote guthie kutungatira. Bwana Yesu asiwe sana. No tungithii na mbere tondu ndikwenda guthoma guthoma all that chapter kiuke kiruga atiriri na mundu wetagwo riria Danieli na Meshaki na Abednego moigire they will not compromise. Bwana Yesu asiwe sana. Kiuke nikio ndenda nigetha tuhote kuingira makiugo matikuiguithania no thamaki ucio ni kaba uria gwikwo na nigetha matikae kuiguithania no thamaki ucio. Bwana Yesu asiwe sana. Ndio muthenya wa umuthi ni maundu mariku ukigia na kuiguithania namo ati tondu ni manene ati tondu ni meguguteithia ati tondu ni mekagwo ni andu. Bwana Yesu asiwe sana. Tondu muthenya wa umuthi haria tukinyite ni andu marakobania. Mwathani arogocwo. Handu ha tukobie Jesu ndienda gugukobia. Mwathani arogocwo. Handu ha ni ngobie Jesu ndienda gugukobia. Bwana Yesu asiwe sana. No andu aya makiuga uria megwika matikwenda gukobia mundu na makiugo matikuiguithania ingali hata kama walikuwa wameajiriwa na mfalme Nebukadnezaro moigire undu muthamaki weka no uture lakini we cannot compromise with this. Mwathani arogocwo. Muthenya wa umuthi no ugikorwo na umiriru wa muthenya wa umuthi oige undu uyu hata kama itani gain
kana ono ndu ko ndio ko ndwara mairo cigana ona no muthenya wa umuthi ungwende kwata compromise no ndu uyu. Bwana Yesu asiwe sana. No muthenya wa umuthi twahanire nyamu etagwo hiti tune kuria na kwihura miromo. Mwathani arogocwo. Ona kuria andu tha ici mariaga. Mwathani arogocwo. Ona wamukora handu hangi akahura miromo. Mwathani arogocwo. Ona kungitwa korora-ini ndio ngikuru wa mbere kuheo irio. Bwana Yesu asiwe sana. Todo because of compromising. Muthenya wa umuthi ri hata kama itakuwa namna gani, onokorwo ndu ugukorwo na gain hana atia, onokorwo ndu ugukorwo na profitable hana atia, ndienda kumwira kanitha, do not compromise with it. Bwana Yesu asiwe sana. Hata kama itakuwa inaonekana kama ndio sasa dhahabu ya siku ya leo, Mwathani arogocwo. So sababu hata siku ya leo you cannot differentiate the church and the world. Mwathani arogocwo. Kwa sababu we compromise ourselves. Mareko na ithu tureko ona ukarigithia kuwa nao. Bwana Yesu asiwe sana. Tukarigwo thiu turorete nako tuthiete nako ona gukarigithia na kiuke gikiro igatiriri muthenya wa umuthi ni wega kumenya wega ata ginya bururi ucio ni wamenyire mundu atagwo ni kiria adanie na mbeca kina sendina ati andu acio ni magire gwi compromise. Mwathani arogocwo na through kwa gwi compromise kiuke gikigite atiriri ona maundu maria mothe mandikitwo ona maundu maria mothe mathondeketwo ni muthamaki because ni magire gwi compromise namo maundu macio ni gucenjia macenjiri. Mwathani arogocwo. Koguo ikari ona moigete even if it is lose work ona ko ni wira tugutiga muthamaki ona ko ni maundu maria mothe utunengeranite namo tondu mamerie maundu maria mothe muthamaki wanaria maundu maria mothe wanenda twike twaneka no riu haha kinya ndio kama tumano. Bwana Yesu asiwe sana. Even today maundu maria tuikarite namo muno maundu maria maikarite tuikarite to makomereirie. Bwana Yesu asiwe sana. Na nduri wamenya ari na rindi witu henya mu etagwo ni nyaga ikomagiriria nginya matumbe matari mayo. Bwana Yesu asiwe sana. No icoka kumenya thutha mutheri riria maika atia riria maturika. Even today maundu maria mothe turakomereria ari na rindi witu tondu muthenya no mariturika. Mwathani arogocwo niguo tukamenya kiugo kia muthenya wa umuthi ra kiroiga. Bwana Yesu asiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo ni tondu Ngai ni gutumite uke ni tondu nani Ngai ni gutumite njuke nigetha ngwire riu ihinda ni rithiru ihinda ni ikinyu moico kwa gwi compromise na maundu maria mari muguo wa riwa. Mwathani arogocwo. Maana kunao ambayo alikataa ku compromise with that things na muthenya wa umuthi tumathomaga thini wa kirikaniro. Mwathani arogocwo. Na andu acio no maturaga na andu acio ni tukamona. Koguo ari na nithe witu nikaba maundu mothe maikare nikaba thi ikare nikaba maundu maria mothe njiriirwo ni murata wakwa kana murata wakwa ni tondu andu ingine marategwo ni kurirwo maundu nikaba muna mwana wa ithe witu ukwe wi thini wa Mwathani. Bwana Yesu asiwe sana. Ni tondu wakwaga. Mwathani arogocwo. But don't compromise your salvation with anything. Mwathani arogocwo. Kwa ihinda nirikinyite ari na ithe witu nigetha tuhote kwaria uhoro wa injili ya Kristo Jesu tutari na uhoro wa guoya tondu kiria gitumite tukorwo twina guoya wa injili ya Kristo ni tondu we compromise ourselves with things. Mwathani arogocwo. Na ni tondu ona wathi ukiragia uhoro wa Kristo ni tondu maundu maria tu compromise na no matumite thutha ukahana ta ciana iria cia Sekavana Skeva ini cia tarurangiirwo makuo ni tondu wa kwi compromise na ni marenda kuruta wira wa Ngai. Koguo today it's better to uchague where am I, nataka kuwa na side gani. Tutie gutuika andu akuria maita meri tutie gukorwo turi andu a kanyamugeta wo kambie na igeta gwatia kaho thambara akristiano muthenya wa umuthi ni tutige gutuika thambara. Mwathani arogocwo. Reke tuhune kundu kumwe reke tutige kuhuna guku na kuria kungi reke tuhune uthamaki wa Kristo tuhune nyumba-ini ya Mwathani. Bwana Yesu asiwe sana. Reke tutige gukoroka ana rithe witu tondu ukoroku mundu wothe mukoroku hari mundu ukoroka nginya akinyirwo kahiu. Mwathani arogocwo. Koguo no ikinyirwo kahiu. Bwana Yesu asiwe sana. Na no twikora uititwo. Mwathani arogocwo. Koguo ari na rithe witu itekwenda kwaria muno na itekwenda kumuikaria muno muthenya wa umuthi ira ngoro yaku
ndi kwenda compromise uriki mwathani arogoco ni tondu ndi compromise ite muno no ni kwenda kurugama ta Danieli na Mesha kana Shadraka onokorwo mari uthamaki wa Nebukadnezar moigire matikwenda gwitukania mwathani arogoco hawataki kujichanganya na yale mambo ambayo ilikuwa ya dunia. Hata siku ya leo wana Samaria ni vyema tuweze kujua ya kwamba tuina uthamaki wa when the word of God says no, let it be no. Bwana Yesu asifiwe sana. Oko kiugo gĩkiuga nĩ igakorwo nĩ mwathani arogoco na kĩo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai tutigũgĩthoma tarĩ historia, tutigũgĩthoma tarĩ novel. Mwathani arogoco nĩ tondũ nĩkĩo kĩheanĩte muoyo, tondũ rĩrĩa ciana cio imaga kũrĩa Misiri nĩ ciamenyekire itarĩ na compass. Without the compass ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota gũthiĩ na mbere. Iguo rĩ nake Ngai akĩmenya atĩrĩrĩ no mũhaka twandĩkĩrwo compass ya matu-inĩ, tondũ maũndũ ma muoyo me haha na maũndũ ma gũkũ thĩ marĩ o handũ haha. Koguo tiga gwetha ushauri pahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tiga kwenda gũtukania mũndũ na mwere wa ithe witũ. Don't compromise yourself. Reke kanitha wa mũthenya wa ũmũthĩ, reke kanitha wa Samaria mũthenya wa ũmũthĩ, as a fellowship of Samaria tutige gwĩtukania, don't compromise ourselves with the things of the world. Ni tondu twetukania na maundu ma gũkũ thĩ, twechanganya na maundu ma gũkũ thĩ, no twithira tutakinyite in our destiny. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikio mwini wa rũgamo erire ciana cia Isiraeli, mũtikananyue maĩ ma kũrũgama na mũtikananyue maĩ njĩra-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mũtikananyue maĩ, mũnyuage o gĩthima-inĩ kĩmwe, which is our Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unyuite ithima-inĩ nyingĩ, wewe uthiĩte na mbere na kũnyua ithima nyingĩ, tafadhali na kuambia wewe uigambo mĩingĩ ũmũthĩ nĩ wakũigua mwambo wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ twĩre ngoro yakwa nĩ yugĩte mĩgambo mĩingĩ, ngoro yakwa nĩ yugĩte maũndũ maingĩ mũno makĩaria, ngoro yakwa nĩ uchanganyikite muno na maundu ma gũkũ thĩ, no ri muthenya wa ũmũthĩ separate yourself. Let us separate ourselves with the things of the world. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondu maundu macio nimo megirĩtie tutonye muno, nimo megirĩtie tumenye thiri cia Ngai, nimo megirĩtie tugũrĩrio maundu nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondu Ngai witũ arĩ tiari atugũrĩrie maundu manene, nĩ tondu na kũrĩa mbere nĩ arenda tugakinya muoyo-inĩ, na twathiĩ na mbere na gwĩtheria maundu manene tũkũmona, na fellowship ya Samaria ni kuiguika na murumo munene. Bwana Yesu asifiwe sana. Bora tu ni watu wasicompromise with the things of the world. Let us pray. Ngai mwene hinya wothe tũrĩ ũtũraga tene na tene, ndagũcokeria ngatho ndambaragia rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩwega nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani Ngai witũ ũkũharĩrĩirie nĩgetha ithe witũ tũke twarie kiugo gĩaku, nĩgetha Mwathani Ngai tũigue ndũmĩrĩri yaku Mwathani. Nĩwega Baba ciugo cia nario Mwathani, no muthenya wa ũmũthĩ kiugo gĩkĩ Ngai witũ ndahoya mũthamaki wa thayũ gĩkorwo kĩrĩ na muoyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩwega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ watwarĩria Mwathani, nacio ngoro citũ Mwathani Ngai witũ nĩ ciagĩa na ũhoro wa kũiyũkia kiugo gĩkĩ Ngai, nĩgetha Mwathani Ngai tũtwage compromise na maũndũ marĩa marĩ gũkũ thĩ, o ta ũrĩa ndungata ciaku Mwathani iria ciarĩ mbere ciagire gwĩtukania, ciagire kwĩnyitithania na maũndũ marĩa marĩ mũhuro wa riũa. No Jehova Ngai witũ nĩ wamagũrĩirie maũndũ manene Mwathani, naguo ũthamaki waku Jehova Ngai witũ matũmire ũrũgame mũthamaki wa thayũ. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndoiga nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe Mwathani Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ngoro yothe Mwathani yuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, we Mwathani nĩ ũkũmũharĩrĩirie nĩgetha oke Jehova Ngai witũ, nĩgetha twenyũrane na mũgate ũyũ Mwathani. Nĩ wega Baba nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria Mwathani kũheana ndũmĩrĩri ĩno yaku Mwathani, o ta ũrĩa ũkũhete Mwathani. Ndagĩgũthaitha tũrĩ ũtũũraga tene tene Jehova, andũ aya ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani Ngai witũ, ũkĩmarangĩra, ũkĩmeka maũndũ mega, ũkĩmatungatĩra Jehova mũthamaki wa thayũ, nĩgetha ithe witũ tũkonana muoyo-inĩ. Reke Mwathani maũndũ ma gũkũ thĩ Mwathani tume Mwathani Ngai witũ nĩ ma gũkũ thĩ Jehova, na nĩgetha Ngai witũ tũhote kwĩgwatĩra maũndũ ma macio matu-inĩ. Ndagũtĩĩa, ndakũrathima, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen. Rĩu Ngai witũ akĩmũra